Njũkanĩrĩro ya kĩũteti gatagatĩ ka seneta wa Meru Kiraitu Murungi na gavana wa kaunti ĩno Peter Munya ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa Kiraitu gũkĩrĩra gavana Munya nĩ ũndũ wa kũgayũkania mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki gĩake cukuru-inĩ wa Polytechnic ya Meru, Kiraitu ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa gavana wa Meru nĩoigĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa kaunti ya Meru yamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene kĩa mũigana wa ciringi birioni 31 gĩtikoretwo gĩgĩtũmĩka na njĩra ya waragania, na oro kuga atĩ thirikari ya gavana Munya gũtirĩ ũthii wa na mbere ĩkĩte kaunti-inĩ ĩno. Massive theft, looting, and plunder of resources which have been intended to benefit the people of Meru. Mamwe ma marĩa seneta arĩrĩkaria Meru wona mamũhe kanya ga gũtuĩka gavana wao nĩ kũgacĩrithia gĩthomo, ũheani wa mawĩra ũtarĩ na ungumania, gũthondeka barabara ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria cukuru wa NYS nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. The county resources in an equitable and just manner. Specifically, we shall ensure that there is fairness in employment in the county government of Meru. Makĩria ma ũguo, seneta ũyũ nĩaraugire atĩ wona athurwo nĩakambĩrĩria bodi ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe cia Meru, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua. One, two, Fimba.